Uteti wa gicigo gia gatagati ga bururi uronekana torathio na mbere na gucaca naguo mukuru gatagati ga atongoria aria maronekana gukorwo mecokaniriirie miaho-ini iri ngurani ya kiuteti ukionekana torathio na mbere waramite ukirikaga Omothe gikundi gia atongoria kuma gicigo-ini giki matinda mwena wa Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria uteti uhurirwo miario-ini iria ikuonekanaga tari ya kwerekerio kuri munini wa president Rigathi Gachagua. Atongoria aya makiuga ati matigwetikira kugayukanio na President William Ruto ni mutongoria oro wothe. Gachagua twamutumire kuu athikare na president tuonaga thina tugathi gwe Gachagua agaturorera maundu maitu ndungirakara we mutongoria tondu marakara manene merirwo ni mutino ati mwana aria cukari ukamuikia riko hene mwaki mutumia moge ayaga muthuri wake gitio tondu ngiko ndire yakira mutwe. Gutafanio kwa mucemanio uyu kaunti-ini ya Uasin Gishu ni gutaurirwo ta kuma na muoroto wa atongoria ya gutuma ndumiriri ati ni maranyita baru President William Ruto na thirikari yake naona miario-ini yao undu uyu ni wiyumiririe na njira nene gutirathie wega na no muhaka twihuge andu akwa matiraiguithania twambe twire William Ruto ithuĩ twĩ thutha waku maundu-ini mothe tutikauma thirikari-ini ira twathurire tondu yo ikamagwo iria njoku no ndigikamwo igikunyangagwo mikamo na hari kiria kihana tari gathiara kuithio mutharaba wa kugwa kwa watho wa kigina. Atongoria ya maugite ati kugwa kwa watho uyu nikuo gucungiriirie president gukuruhania mung'ethaniro thirikari-ini yake na muthia kirima kihana ta kiagiirwo kiene na riu ni moritie Gachagua guthondeka ngwataniro njega na aria maraingirire thirikari-ini. Tayari unajua ndugu zetu wale wengine wa kule karibu na ziwa si wamekuja nyinyi chungeni sana mambo ya kujipiga nini kifua. Kama mnataka kwenda opposition shauri yenu. Mwatu atuthi twetha ithukineire ko thiini wa Mount Kenya region itige kuruta rangi ndwara mwauga tuthi tulore thavaini uriko utige gucina andu aria angi muthi mwire Rigathi wa Gachagua ni murata wakwa amenye uria meguikara na president nigetha thayu uria menaguo niguo gutuma tukorwo tuikara nake no ndunginekerwo muthegi wotongoria utweke ni ruthanju rwa kuhuraga andu ruthanju rwekirwo wega na runyitirwo ta muthegi mwega. Uteti wigi urumwe wa gitaro giki na atongoria kwaga gukanirira ni uhurirwo na njira nene. Atongoria makiuga ati kunyitana gwa kirima no kuo guriteithiriria gicigo giki guikara kihariirie hari maria mangiyumiria uteti-ini wa mwaka wa 2027 na uguo Gachagua ni oritio gukorwo muhari-ini wa mbere gucokaniriria atongoria ithenya-ini ria kiria marauga ni kumagayukania. Kunyanga thĩinĩ wa Mount Kenya region na uirano wage thĩinĩ wa Mount Kenya region we akorwo niwe mutongoria wete andu arage mwarie nao no ti kumaririe na githuri na kumarumaga kuria kungi thĩinĩ wa mucio o wothe muthuri angikorwo na anake ake nako anake ake ni mararua muthuri etaga anake ake akamathĩnjĩra akamarĩria handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wangũnjiri.